Let's go to the Bible. Proverbs chapter number what? Proverbs chapter 3 verse 9. Good. Tuthomeo. Tĩithagia Jehova na indo iria uri nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Tathikĩrĩria hau. Tĩithagia Jehova, mũririkane tũrĩ thĩinĩ wa giving. We are still in giving. Okay. We are still in giving. Tĩithagia Jehova na mĩgerio. Nĩ wega mũndũ wa Ngai nĩ kũndirikania njarie Gĩkũyũ. Tĩithagia Jehova na kĩ? Na indo iria uri nacio. Aca njokerie haha. Inyuĩ enyewe answer me. Tĩithagia Jehova na indo iria uri nacio. Na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Nĩ ngwenda wĩkĩre ũritũ hau. Wĩkĩre ũritũ, thoma na ũritũ wa ngoro piũ thĩinĩ. Tĩithagia Jehova na indo iria uri nacio. Tĩithagia Jehova na indo iria uri nacio. Ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Takinyia hau. Ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Mĩgerio nĩ first fruit. Indo icio cia roho nĩ mũirĩtu nĩcio ciĩtagwo mũgerio. No tutanakinya mũgerio-inĩ rĩ, nĩgetha ngũtarĩrie nĩ mũtũ kana tũrĩarie ũhoro waguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zechariah not Zechariah is it's a let me confirm ndigakuti kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. The ibuku wa Ezekiel chapter 44 mũhari wa 30 yugaga atĩ mũgerio waku wa mbere nĩ wa mũthĩnjĩri Ngai. Ũngĩkahingũra wĩra mwerũ kĩndũ kĩa mbere ũkuona. Ũngĩkahanda mĩthabibũ, ũhande ngano, ũhande matunda kũu thĩinĩ, ũhande makorobia, ũhande nyanya, ũhande maembe, ũgatua o mũtunda wa mbere ũrĩa ũgaciarwo. Indo icio ciothe nĩ cia mũthĩnjĩri. No harĩa mbere hamba kwaria ciugo nditũ mũno. Tĩithagia Jehova na indo ciaku iria ũrĩ nacio. Hau nĩho gĩthomo gĩakwa kĩrambĩrĩrio ũmũthĩ. Rekei twambĩrĩrie na kũrora indo ciaku nĩ ndũ. Indo ciaku nĩ ndũ. Na nĩho challenge yako ĩrĩ na praise team. Indo ciaku nĩ ndũ. Na no nyende kũria mũndũ ũmwe njokerie. Na no nyende microphone. Nĩngero ambĩrĩria no cio ndabaci indo ciaku nĩ ndũ. Nĩ kĩrĩa gĩothe ũnĩte niĩ. Nĩ ndũ ndũ wa njĩra no guo ngũkũrĩtie. Indo ciaku nĩ ndũ wa njĩra nĩ kĩrĩa no indo wacokera no kuga no indo ciakwa. Indo ciakwa kwa gũkorwo nĩ kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa wĩini-inĩ gĩakwa tondũ nĩ niĩ nyinaga. Thank you. Ona ndũgatenderie mũno. Na ngera mũndũ ũngĩ hau anjĩre indo ciake nĩ ndũ. Indo ciaku nĩ kĩ? Indo ciaku ciambĩtie ha? Indo ciakwa ciambĩtie niĩ mwene. Good. Ũguo nĩguo ngwendaga. Oh good. Ũka mũndũ wa Ngai na microphone ĩyo. Ndĩrenda gũkuonia indo ciaku tondũ handũ hena confusion. Wĩciragia indo ciaku nĩ mbia na mbũri na ng'ombe na indo iria ũrehagĩra Ngai ũkuĩte. Indo ciaku itiambĩtie hau. Nĩ mona icio ũrehaga nĩ ciaku no itiambĩtie hau. Indo ciaku cianjĩtie we. Nĩgetha ũkagĩa kĩndũ no nginya ũkorwo ho we. Come on. We nĩwe wambagia gũkorwo ha. Koguo ingĩkũroya indo ciaku igũrũ, kĩu nĩ kĩndũ gĩaku. Gũkũ nĩ kũndũ gwaku. Utaroreme. Reke nĩ kĩndũ gĩaku. Akũgũrũ, kĩu nĩ kĩndũ gĩaku. Koguo itanatonya mũhuko, ndeithia Ngai na indo material. Njagĩrĩirwo nyambe ndĩmũtĩe na mwĩrĩ ũyũ. Okay? Nyambe ndĩmũhe ũyũ. O nĩguo kĩndũ gĩakwa kĩa mbere. Na ngoro yakwa. Na indo ici ciakwa tũgatigana nacio rĩrĩa ũyũ wana thĩinĩ agathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Nĩrĩo gatunywo ici. Indo ici ciũkaga gũkũ. Ngari cigũkũ nja yaku ũgaciĩta ciaku. Mĩgũnda ĩgũkũ nja ĩgatuĩka yaku. No we mwene nĩwe kĩndũ gĩaku kĩrĩa kĩa mbere. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra nĩ wahika gwakwa na ũikaraga kwanyu. Kũhika nĩ gũka. Tondũ we wahika wanewe. Na mũthikĩrĩria mitha itũ yo hiki haha tũgĩkithio hiki. Mũirĩtu ugaga atĩrĩrĩ. Tũgĩkĩra mbete mũhiki tugaga atĩrĩrĩ. Gĩcohĩ gĩkĩ nĩ ndakũhe we. Getha gĩtuĩke ithaga ona kĩririkano. Kĩa mĩhĩtwa ĩrĩa ndakũhĩtĩra ũmũthĩ. Tene ndĩrĩ gũkenagia na kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu na thaa icio ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ. Tiga mwĩrĩ. Na kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu na kĩrĩa Ngai akahe thutha-inĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ gũgũka ciana na mbũri na ng'ombe. No wamba kũmũhe we. Nĩkĩo wauma gwa thoguo. Wamba woka we. Nĩ ndĩgũkenagia na kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu mwĩrĩ ũyũ.
ndoka riu ni no tumia wakwa ndoka gwaku nyambe ngukenie na nie ciana icio ke ngurugire gwikira maundu na nguruga na moko na mwiri uyu niguo ri hura nguo pathire kuhura nguo ngutwarire mai babu ni ni ndamba guka ciana igoka thutha na kira kingi tugwetha ha ni ho thina ukoragwo kihonoko-ini gitumi kia andu gutira ngwataniro gitumi kia andu gutira kanitha tondu mambire kuhe Ngai indo icio ingi no matieheanire nikio twina ithayo kanitha nikio twina andu wangwana in the church atu tukiuga nituturie maru tuhoe tondu ndaheire Ngai maru maya ndangituria ona ndu ngimonaga ta maragiwo ungiroya moko uabudu ndungihota tukiuga tukirucine kwina mahoya ma thinashara ndungiroka no uroke 5 kuona safari ndari no kire thaa 11 tondu iragera hanyu yes na gucaria haria hega muno ngihurira mbica ya safari ndari no we mwene nduri weheana ndakwira ndunginjira ni wahika na wi kwanyu hau hatire kihiko ni ukora kuhika ni guthie angigikorwo ni wera Ngai maandiko marauga tĩithagia Ngai na indo ciaku wagirire kwamba kumutĩithia na maya ndathire kanitha hindi imwe ndimuhe ng'ano ciakwa nyingi ndereirwo kanitha wa itambaya na nguo ndaya muthenya mwe Dithemba ngiheo wira wa gutira ihe cia ruite neighbor ya ihe icio ni airitwa kanitha wa SDA na matiohaga itambaya ni mokaga kuu kurehe irio na cai tondu kihi kia rua ni gitugagwo na atumia itura riu iritu acio ngimaumagaria kahwa-ini ga thaa 8 tuthiite na oguo ngionwo ni muthuri wa kanitha na wadada matari na itambaya kuonwo tu na wadada matari na gitambaya hau niho ndaingatirwo kanitha ria mbere udora wa makiria ni nyingirite kanitha ngathi kuoya ndarama yaheririo moko ngitunywo ndarama to ndi muthahu ndiratwaranire na wadada matari itambaya no na urira mandunyire ndarama ngimonia kawama tondu moire ndarama yao no ni mandigeire indo ciakwa moko matigire haha na maguru haha kanitha icio nikio cinagwo stailo na ya Pastor Muriithi hau ngitiga kuruga na niguo twamenyerete ngitiga ngajire kuhura hina ngajia ciakwa ciathi riu gutiro nduingikwo nditunywo maguru nditunywo moko ndigirwo na indo ciakwa ici ciothe no ithio tigwo na ciaku na cio ici ciaku Tĩithia Jehova nacio Amen. Amen. kende mucokere kandu ndiramwirire twirui twambagirire maithori maga rugendo ruru tuthiaga haya maithori maga imonarita rugendo ruru kilomita botiga hanini maithori waririte na maitho mene ugathimirwo maithori ma mundu ma neighbor rugendo ni ruria we thiete na ndikumuhitha mama uhoro uyu tumwiraga wothamaki wa Ngai uria ugoka na kuria tugathie ndugecirie ni itheru sio mchezo tunaenda ni tugathie na ndukahirio ni mundu andu ni makarihwo na andu ni magatugwo riria we utarateithia Ngai ni undu wa karathi gaku kana besha. I always tell people tia kuingira kanitha na ungwana akwa wiru ya guku tigotini tiga fairo igotini usirete my fellow and friend here guku wakinya ni kwa Ngai akora wi ndagitari ndukaingira guku na sindano iyo ni weapon sindano guku ni weapon no ithibitari ni kindu kiega ungiingira guku na sindano riu ni itharaita na wagirirwo nyitwo ni thigari citu neanwo haria kia mombi ni kuingira kanitha na sindano riu ni itharaita. Angĩkorwo wĩ jaji, you are not a judge here. Wakinya gũkũ mũndũ aũraga madaraka make mothe agatuĩka a servant agateithia Ngai na indo ciake. Etiguo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ angĩneneha thaa ici atuĩke minister tũngĩmwĩtaga honorable waziri, mheshimiwa waziri. Etiguo
na tukamuigirira maritwa taito icio ingĩ maheagwo metagwo EBS kana EGH taito icio ciothe cia president ciona no rĩrĩa wakua andũ makwaũraga taito icio ciothe nginya rĩrĩa wahetwo nĩ nyũkwa Eliud Karanja ũkaũrwo biũ andũ magagwĩta mwĩrĩ. You are no longer honorable member. Now this is the Bishop J.J. GITAHI. What did he do? That's my title. Bishop J.J. GITAHI. A holder of higher national diploma psychology. Holder of Bachelor of Arts in Christian Counseling. Holder of Master's degree in Biblical Studies. QBE. Businessman, motivational speaker, entrepreneur, merchandiser, investor. But the day oga kirogu adu moragia mwere urarutoko. Oh no. Tathikiriria mwere urarutoko. Ginyoro kodete muno gwitaga sweetheart aga ko describe ta mwere. Ogo ne kuonania mbere indo cingi ciothe aba we uyu witagwo we wineane kou muira wa tugwite guo kogo wona atumia mariragira Ngai na ndamukomire muno sade mukomire kenene wona wina makeup ciaku aria mariraga oguo na mathiko ma nyina na rarira haho gwetu iretikia mamu ni athi na ma oikai na mi tora korto tamenya mamu akorirwo akuire tha inyanya na twaretie tha ithano ithara ile oguo mundu tocio ni hinya kuona thamaki wa Ngai. You are too selfish, you are full of yourself. Wewe mundu muyendi ni wikirire muno tondu kiria uragitira na tukomuri uramoni kiria uragitira we ni nyamu iyo uretio thio ni concrete ni koroga ndukaruteria ya mbere otigona ya keri ndukarute niro ni wege koguo kwanyu hatire thina no atirire muthuri uyu woka kwa Ngai ni akaririkana ni uri wathithi no kabrothaka ukimutĩithia na kiria wina kio ni uri waturia ndu mubuto uma na mukunjo gathira ni uri waigua kwenda gukoma thĩ mbere ya Ngai kwenda kuabudu mbere ya Ngai hau naho kuheana. Giving starts there. Giving starts there. Now I told you giving are inseparable. Demo ya horo hanini kara the mudo wa Ngai. Appreciate that man of God. Rwagere henya muigire jigu ageratha muno rwagina ngiri ngire ngirora ciana ciayo gwe one nigukwene ngaragu no yo ni mukoyo na ngire ndi haicaga muti ndiri hoti wa kuhaica muti icokaga na thutha igoka edit na mutwe wayo ikahura muti ucio wa mukoyo na haha ngoyo igaiteka na wega toka mutwe. That's form of giving. Nekyo giving nekyo thini wa heani hekedo gitagwo offering. Na we thought you are very lingual or linguistic. Urefundithia ya the interpretation of the word offering. Mwalimu Naomi told hana mwalimu wa grammar. It is good to give us the deeper, the Oxford University interpretation ya offering. Then you understanding yako ko offer ni kweneana. Ni kweneana. That is offering. Hey. Gire soka kana thutha. Ekahura mukoyo na haha. Haga toka. Nacio ngoyo nacio nyamu ciana ciayo ikare ngoyo kada muyo haro rwagi ne gataro gia ihu rwagi rutiheagwo mbego ni miru no na korone ruheagwo development ya matumbe mayo thiini wayo. Unlike women inyuo mwaumire nda ya mamu wanyu atumia othe me haha mundu na matumbe make maragathe agaciara matumbe ma mutumia meformaga enda ya nyina organs ici ngithondekeka nirio matumbe makama guciara mathondekekaga maganda namo mamwe makora o mweri mara mangi magaciarwo
akinya miaka ya menopause horocio gathira no ma mundu mene guthondekwa mathondeka gwa kinya miaka 12 kana teenage kagohe horo wa rwagi ruticiaragwo na itumbĩ ona rĩrĩkũ rwaciaro rukaga gũkũ thĩ akorwo nĩ rwa mũndũ rũme rũkarĩaga nectar nĩ mũĩ nectar irũa rũgathaga mahũa rwonge irũa ta njũkĩ rũrĩaga nectar na ruo rwa mũtumia watho wa ruo wa nature ya ruo rugĩte etha mũndũ handũ ũngĩona mũndũ nyua thakame wanyua thakame nĩrĩo ũgathondeka matumbĩ no kaheo na rũkaheo anji ya gwetha thakame nĩkĩo rũtarekaga mũkome rũkorwo rũkĩenda gũciara rũhĩtanaga nawe rũtũrie rũciaro tondũ rwa kũgucia thakame nĩrwo matumbĩ mekũmbĩka thĩiniĩ rũciaraga matumbĩ kĩndũ 300 iciara rĩmwe na nĩ rũĩ wega ndaciara maita 3 no gũkua no nĩ rwĩkaga ũguo nĩgetha mbarĩ ya rwe gĩtũre rũkamenya rĩrĩ nĩ rĩa mũico ndongo ũyũ ngĩa matumbĩ njiare thiĩ offering mũndũ wothe wĩna kĩndũ endaga gũtuĩka no nginya wambĩrĩrie na module ya mbere kana package ya mbere ĩtagwo offering kwĩneana ngweneana let me tell you andũ ta ithuĩ ũrona na arĩa angĩ wonaga mahana ta me successful career-inĩ ciao ũngĩcemania na mũndũ ũcio mũrie nĩ egũkwĩra maruo marĩa anagerera angĩ ũmũthĩ maretwo landlord menjaga cioro angĩ ũmũthĩ maretwo boss mabangaga supermarket shelf Indo mũndũ akeneana I'm sorry nĩ ũndũ wa nyanake ta ici cina hinya nyanake ta ĩno ka brother nyanake cingĩruta wĩra atĩ mũndũ tũrageria gũtetera boy child tondũ arũme taya nĩ maregire wĩra they don't want to offer themselves matikwenda kũnoga nĩkĩ ũngĩgĩa ũtambĩrire na kwĩneana we tũrario nĩ pastor Saha na nĩgwaka mũthingi igũrũ wake ndũngĩhika my sister ũhike ũmũthĩ ũyũ na we mũpriesthood na nĩnjũĩ wĩ mũhonoku ũira waku nĩ ndĩ I have ingĩũria cirikana ndĩ na ũira wa kũhonoka kwao nĩ ndĩ woyũ ũngĩhonoka na we mũpriesthood yani ũkĩohike haha ũcoka mwakinya nyũmba na mũthuri na nĩtũkũhithania wĩhũre bedroom ya mũico na kerĩa main mũgatũnganaga metha-inĩ mũkauga ribuna twagwĩtia mwana rikaida ũtũikũrũkĩria mwana Jehova rukia mwarĩkia ũguo gacoka bedroom nake mũthuri yake nĩgũkoneka mwana kũu nĩkĩ kĩraga haha kwĩnea na nĩkĩo mũthuri ugĩte mfiche nini mficha nini uchazani mficha nini uchazani in another word ni kuga waga kwĩneana you'll never be productive brother ũngĩaga kwĩneana gwĩkoroga ũthiũrũrũke ndĩronire handũ nyũmba ĩgĩkoragwo ndĩrakora anake nginya nĩ matungire nyĩmbo cia koroga marakoroga me rwĩmbo-inĩ ona ndirarikana ona rainagwo no marakoroga ngoroba ya gatatũ ũyũ nĩgetha aikie gĩciko hekaru maraina yani nĩgetha nginya ma enjoy andũ a Ghana macimbaga makĩinaga na gwethagwo kwaya ya kũmahũragĩra ndaramatu mũtirĩ muona thenema icio kwaya ĩkando ya mũgũnda ĩrahũrwo ndaramatu priest mwitũ nĩ ngĩhũrĩrwo ngĩcimba o hau round o hau marĩ andũ me mũgũnda aya nĩ kĩmainaga nginya wona nginya arĩkia icembe igũrũ makĩrĩkia marĩ o kũu ũngĩaga kwĩneana brother he koroga na iciko na mĩnoga nĩ wathira kwĩhotha kwĩneana you start by giving yourself amen amugai tondũ ũrĩa ndire kĩrĩndĩ ndĩkĩria akĩruta mũrũ wake akineana let me tell you kwĩneana kĩndũ kĩneane gĩtirĩ tha kĩndũgamie ikarathĩ ndigwo na ũyũ thi wĩra waku security kĩanguania andũ arĩ Bible-inĩ ũyũ nĩ tũmwĩte Isaka rũgama mũico nĩ kũrĩkia ndĩra kũrĩkia kũhunjia kara hau ũka kairĩtu kuja nake
oyo nĩ mwarĩ wa Jefitha kĩanguania injiri ha ngũbundithie kaũndũ ndagĩka 8 tathoma rĩngĩ mũndũ wa Ngai hau gũthomete. Tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgario ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Tũtirĩ tũroka hau umithio twambĩrĩirie na we kĩrĩa ũrĩ nakĩo. Yes. Are you getting me? Oh, nĩguo kanitha-inĩ kũhana. God want to use you. You are feeling God is harassing me. Ngai nĩ anjĩtirie mũno. Nĩ arani abuse. Ona kĩhunjio kĩu gĩothe nĩ ngwerekeirio. Nĩ hutirio inappropriately. No! Ũgakora mũndũ o ũcio kwa ngoma nĩwe wene. Mũndũ o ũcio gũcũngaga keca-inĩ mũgithi ndangĩkoma. Nĩyo ririkanagia DJ. Nĩyo ririkanagia DJ rũrĩkũ. Ona gokĩra gĩkĩra DJ. Na ũnjĩkĩrĩre tetema. Na kaneana 50. Tetema na kaneana 50. Acoka thĩ gaikara thĩ. Gaikara thĩ harĩa maranyuĩra. Akunda. DJ akiuma na nyĩmbo ingĩra-ini. Gathi na mbere kũnyua. Ũkahũrwo rũngĩ. Agacoka kaigua. Tetema. Ukaigua. Toni rwakinya rwake. Niwe weneana. Ogwo nĩ kuga o hithi ũyũ. Eneane gũkũ. I don't know whether you are getting me. Kuda ngĩcũnga to gwĩ kũrĩa eneanĩte. Harĩ maũndũ ngũkũbundithia ũmũthĩ ũyũ nawe ũyũ arũngi waikara thĩ ũyũ atigwo. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Jefitha. Nake nĩ Isaka. Isaka ti ithe wa heana. Nĩ Ngai wetia. Jefitha mwarĩ ti Ngai wetia nĩ ithe wa heana. There's a difference. I don't know whether you are getting me. Paul mũthĩ ndahota kwenda itarĩ mwega mũno harĩ inyuĩ. No ndarĩ mwega Sunday rũĩ. Na no ngatuĩka mwega mũthenya ũcio ũngĩ. Nitaiha wega. One Ithaka nĩ Ngai wera ithe nengera mwana ũcio waku ndĩe. Ti anyinagĩre ndĩe. Ti ndĩmũtũme nĩ njinĩrwo wega kome na ndĩe. Na ti mũndũ wa mũkawa kũnjinĩra nĩwe. Na ndũgekĩre cumbĩ mũingĩ, niĩ Ngai ndiendete cumbĩ. Na ndũgacame, ndenda gũkarĩa na gatikaite maĩ biũ. Niĩ Ngai ndiendaga kĩndũ gĩtarĩ kĩhiũ wega. Na you are on. Am I preaching to someone? Nĩgetha mũmenyage atĩrĩrĩ kairĩtu kwĩheana nĩ kĩ. Mũndũ ũteheanĩte Monica ngwĩre ma ndakoragwo serious nginya kĩhiko-inĩ. Mũndũ ũteneanĩtwo na kanitha acukagwo mũthenya ũmwe agathama kanitha. So you are not serious. Mũndũ ũtarĩ serious na kũhika heagwo ndeto cia mũrũmo mũthenya ũmwe karoka gũthama. Karoka kũpaki. So you are not serious. No mũndũ wĩneanĩte ndahana wa kũneanwo. Mũndũ wa kwĩneana ndahana wa kũneanwo. Ngai arogocwo. Tĩndĩ Jake ugaga atĩrĩrĩ. Masarabu mothe nĩ makwitaga every time. Every time they wish to quit. Not only kũneana we neanire, you cannot make it. You cannot do it. You cannot. Ndũngĩhota gũtiga. Oheherie kahĩ kau, pastor. Ũnjinĩre kahĩ kau ndĩe. Na nĩ niĩ Ngai. Ibrahim wakĩra. Oya mwana. Athiĩ nake kĩrĩma igũrũ. Na mena ngũ. Na mena kahiũ. Na mena kĩbiriti kana mwaki. No hatirĩ mbũri. Na nĩra mũriũ nĩ tũthiĩ ngakũrutĩra igongona. Mũthikĩrĩria haha wega nĩ tũthiĩ tũkarutĩre Ngai igongona. Me njĩra-inĩ rĩ kahĩ gakoria ithe atĩrĩrĩ, Daddy to twanathiĩ rĩngĩ rĩ ndiĩ ndona tũtigĩte mbũri. He kĩndũ kĩramiss. Twĩna ngũ, twĩna kahiũ na twĩna mwaki. No mbũri tũtirĩ. Kamũra nĩ tũthiĩ tũndũ kamake. Ngai nĩ arĩonania. Makinya kĩrĩma-inĩ rĩ
andå aitå rä Ibrahimu oneka ndarä na itherå akia mwaki arangå wega na mwaki wa kana watuĩka ũndũ kũhĩhĩria Ngai nyama hatarĩ ndogo we nĩ aramenya nĩ mwana aracina anyita mwana atega aiga thĩ kĩgongona-inĩ oya kahiũ na menye mũndũ ũrathĩnja nĩ nginya akinye ngoime ĩyo ndĩkarũge ngoime ĩno no nginya ĩkinywo ndĩkarũge akinya mwana gĩthũri nĩgetha mwana ndakagerie kũra hau nĩ hũmbũrĩire mwana Ngai augĩte ngũrute igongona nake mwana atanagiana na ithe kana ataneka atĩa agĩthiĩ kũmũhũra kahiũ ka ngingo mũraika akĩnyitĩra guoko haha kĩmwĩra menya wĩke mwana ũcio ũru menya wĩke mwana ũcio ũru tiga nake wĩhũgũre mwena-inĩ wa kĩhinga kĩu hau ũrĩ hena ndũrũme ĩho o haha rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ kĩhinga nĩ gĩkĩ arathĩnjĩra haha no ndekuonete ndũrũme hau nĩ tũgũka haha ũyũ nĩ mwana haha nĩ kĩhinga no ndekuonete ndũrũme atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩrĩa mũregete kũigua Ngai mweneane na mũmũne kwĩ ndũrũme igũtũra irigainie nawe ndũkamĩona. Amen. Kwĩ opportunity to see the next room na ndũgaciona because you denied God. Na ngũcokerere rĩngĩ ndũngĩcoka mũhuko ũnengere mũndũ kĩndũ ũteheanĩte ũtetĩkanĩtie nake aca you give because you believe in that person. Are we together? Yes. Ũcio nĩ Ibrahimu Ngai amũne ndũrũme amwĩre koguo ĩ rĩu wĩra ũcio kwenda kũrutĩra mwana muoe oya mwana rĩu okĩre agũteithia gothe mũndũ rauma akue rĩu megũthĩnja na ithe nĩwe ũkũmiririe ithe mara nĩwe ũgũtũndĩra nĩwe ũkũriga mĩtwe mathenjere Ngai ndũrũme ĩrĩa maheo acoke na kĩrĩa auma nakĩo ta thikĩrĩriai andũ aitũ taithi ti kũhe Ngai taithi nĩ gwĩtio na nĩkĩo mũndũ aruta taithi ndĩũraga agitagĩrwo indo iria ingĩ nacio mũndũ wothe mwĩtie agatwara nĩ ainũkagia kĩndũ kĩu. Are you hearing me? Yes. Taithi nĩ Ngai ugaga ndeherai ti ndamũthaitha ndeherai nengerai esanonda wathĩkata Ibrahimu ũkinya nayo kĩrĩma-inĩ ĩgakũhingũrĩra maũndũ ũgacoka nayo tondũ nĩwe ciaraga iria ingĩ ũgataithi. Ũgama hau tũkehe mwarĩ wa Jefitha enda Ngai mũno na acokagĩa na mbara nene mũno ya kũrũa na andũ metagwo Amoni era Ngai atĩrĩrĩ baba rũgamĩra harĩa ũguo kairĩtu rũgame tu amwĩra baba ithe witũ ũrĩ igũrũ ndathi mbara-inĩ wandeithia hote Amoni nyinũke thayũ itarĩ mũguraru na nyinũke ndĩ na ũhotani kĩrĩa gĩkandũnga haiguai kĩrĩa gĩkandũnga ngĩinũka njokeriai arĩa moĩ Bible mũtinjokerie matega makwarĩ mũhothi wakwarĩ nĩ kĩrĩa gĩkandũnga kana nĩkĩ nĩkĩo ngakũhe mathiĩ mbara ya tukorano 2 round 1 ku round 2 ku round 3 matangatho hotani Jefitha jeshi nĩ tũinũke hamo jeshi ndakĩrora kwao ũronge kwao ũyakinya gwake ajia gũka kairĩtu Jefitha kũingĩra gate maonire mwarĩ na karumbeta erire mwarĩ woi kone rĩu akĩmwĩta maitũ amũrire wanjĩka ũguo nĩkĩ arĩa mathomaga Bible mũthome wanjĩka ũguo nĩkĩ wahana o ta ũmwe wa thũ ciakwa kĩũria mwarĩ akĩmũria tondũ handũ ha gũkenera mwarĩ mahĩmbanĩrie we nĩ mbugire akiuga woi mwarĩ wakwa wanjĩka ũũ nĩkĩ watuĩka o ta amwe a thũ ciakwa arĩa ngũrũaga nao kĩmũria nĩkĩ baba kĩmũria tondũ nderire Ngai ahe ũhotani nyinũke kĩrĩa gĩkandũnga nĩkĩo ngamũne mwarĩ anyitire ithe akĩmũhĩmbĩria kĩmwĩra baba ĩkahota ũguo ugĩte o ũguo werire Ngai nĩ ũkanduta igongona rĩa njino ĩkahota ũguo o ũguo nĩ mwarĩ nĩ etĩkĩra ĩkahota ũguo ona mwarĩ we akĩneana ahingie mũhĩtwa wa ithe acoka akĩra ithe njĩtĩkĩria mĩeri ĩrĩ nyambate kĩrĩma igũrũ na irĩtu rika rĩakwa tũthiĩ tũrĩre mĩeri ĩrĩ tondũ ndikahika ndikona mwana kana wendo wa kĩhiko reke thindĩrĩre gwĩcuma kũu reke thindĩrĩre kũrĩrwo kũu reke thindĩrĩre tondũ arĩ virgin reke thindĩrĩre kũrwo nĩ wendo kũrwo nĩ mũndũrũme
Korwo ni mwana reke ndire mieri iri yathira ni ngoka weke ota uguo Iria akimwira mwari ethiire mieri iri yathira muiritu agiuka akineo Ngai ta igongona o uria orite Ngai ta imagine na gaka kairitu gakiruto igongona Ngai ndagiririe to ni kuhewa heo kari agiririe to ni gwetieteti I don't know how you're getting me. Aya, ukahage tita. Then no gohe. Na nedaka. Did not gohe. No, unfortunately. Then on ya koheo. Ke joki ego kotundari kana to sakiti. Sorry. Digo kohe. No, adena juice sine bia siakwa. Nego thithine. Kogo kiria thithineire ndakuhe to thithino yakwa no jikaro the gwenda nayo but gift cannot be given nekio Ngai aheo ni Jefitha kairetu kiheo gitiheanagwo ndangiacokirie no itha kana thithino yake niwe wetitie I don't know whether you got me itha kana Ngai wetia na minoga na command na makuma kondo kinya Sara arehithwo nikio Ngai gikia thukumeire ri no akuhe ucoke nakio taithi no akune ucoke nayo no kiheo kiria wa muhe kiri offering ni guthie githiaga pio kaimana todo kindu gia kuthithinira you can give anyone nikio ndahegeti taka juice gaka uthu ikarathe haria unywe kwa raha sako ikarathe haria na hakuna mtu atakuuliza na tucoke wa ikarathe wa kanyonyo ne kana ni ngukona ambiriria kanywe tu kunywa tu kwa raha zako ono kenywa na ihenya gatinge kuraga you can just take it nenie ndamuhe because it's mine ne bia ciakwa thithinire ndagura I can give no yo ne gwetia jetirie I mean one kiheo heiro no this is Isaac one ithaka ne agucoka no yo wa Jefitha ne ithe wa he nie ndi Ngai gaka ne kaheo gakwa ona ni Ngai ne ndakaheo ngikara nako tene na tene ino niyo mihothire muimaga Ngai kiria Ngai arona riu tonu muraruta kana murutaga ne kiretetie kia hinya but you have denied God your gift your offerings your giving ogwo thitoya Ngai ndire indo tondu iri tigaraga kuona iticoke ni mwaregire nacio the gift kaire tu gakihia akiruto igongona na papa agikenera na Biblia kauga atiriri na Jefitha ndari mwana ungi ari na kairetu kau ndari kahii kana kairetu no kau tu na tondu ni akahe Ngai gagithie na gagithie uguo ona gathie na ne gathie no ithaka agicoka when you run the combination of these gifts ukura ni ati tithe icoka gekagitira indo ciakwa ni urugirirwa kire gothe ndinakio nakio kiheo kia magongona mangi wakineana githiaga biu ukiruta igongona ria njino ukiruta igongona ria kuhera ukiruta igongona ria ngatho ra offering thanksgiving offering don't expect them back na nekio kuona Elijah akinya kwa mutumia uria wari wandigwa amorire ndugira mugate kiuga tutigitie kamutuka ire arimwe nie na mwana wakwa tukue Elijah ndaiguire tha ati oikiria itu ria itu kamugate kau karugirwo akigucia giti kiiga giti hau na ke mutumia hana tumia meho mana ngeria muno nani uthire kwa mundu akora ndoikara the mutungateri kurugira itumbi akurugira gacoka kera muriu thieho ukona kiana gioka acha kire ndokirioka kine kenyiro ni ndiheaga ndiamarore urore ngari atunyo kwa ni agukurugira we tapikiwa na mamako ngekuhe ni riakwa ni ndugiirwo atawe mama yako akupikia ya atumia ni oge muno akurugagira akora ona ndona uri emeri wacoka atoma muriu hau muriu ari nuthu igima agithakagira hau metha-ini ate kahoni kababa unaita nani kura hii nie nguni narorete murugire make heirwo gikiheo gia kwendia ni
Na Elijah, let me tell you something. Elijah arĩire kĩhĩ kĩrorete kĩoine gĩkwenyũrĩrwo mũgate rĩrĩa kĩonire nĩ wathira gĩtenyũrĩirwo gĩgĩtonya nyũmba kĩrĩte nyina akĩmũria nĩ kĩmemariza hakuhĩ mũtumia ahiũkĩrwo nĩ mũndebora kĩrigwo karĩ mũtungatĩri wa nakĩo ũrarĩ o mũndũ tangĩenyũrĩra mwana agĩũka kĩrora ũguo kiuga atanauga ũndũ wĩgiĩ marakara atĩ ona ndũngĩhe mwana ma ona ndũngĩenyũrĩra mwana. Elijah akĩmwĩra ta coka nyũmba harĩa gũtahĩte magutarĩ ta thiĩ ũrore harĩa ũkũrutĩte mũturĩ ta thiĩ ũrore tondũ kĩrĩa arĩ nakĩo akĩneanire gĩgĩthira aneanire ta Jefitha akĩneana gĩgĩthira. He magongona he maũndũ merĩ itarĩ ndĩramenya kana nĩ mũranyita. Maũndũ marĩa mahingũragĩra andũ mũrango nĩ marĩa oneanĩte magathira marĩa ũrutĩte gĩcunjĩ ũkaneana gĩkĩ gĩgatigwo gĩcunjĩ kĩu gĩtuĩkaga security ya kĩu gĩatigara. Okay, nakĩo kĩrĩa oneanĩte gĩgathira nĩkĩo kĩ-openaga doors, nĩkĩo rĩrwo tĩithia Ngai na indo ciaku ũcoke mũteithie rĩu na indo iria wonaga, indo icio wonaga ikũgitĩre we. In another word, wathi harambĩ ya mwana we nĩ mũrwaru mũrimũ ũcio gwaku ndũgoka. That's the way you scare away things. Tondũ mũrimũ ũrĩa wawona na ngoma akoragwo mũkĩguna ndĩmũrĩte maita maingĩ ngoma akoragwo mũkĩ ndathomire katuko gakĩkarangania mũno mũthuri ũmwe meranire na mũka ũrĩa wahĩtia tondũ athuri tu mahĩtia maingĩ mũno athuri tu mehia maingĩ mũno ithuĩ makĩrana mũtumia akĩra wahĩtia arĩthia kilomita 5 walk gũthiĩ na gũcoka na no nginya ninaga 5 mũthuri ũcio ũtarĩ mehia marĩa twĩhagia athuri mũndũ agĩgakua athiĩte kilomita cigana mahĩngĩcanaga mama ũguo mamecirĩrie kĩũndũ ũkĩra mũthee 5 ona message thimũ-inĩ 5 thimũ yarĩra ũtukũ necire nĩ mũtumia ũkũhũraga 5 rĩ mũthuri ũcio atũire kilomita 5 ũguo athiaga ũkũrũ-inĩ wake akĩũrio nĩ mũndũ ũmwe wa media mũthee nĩkĩ wĩ fiti ũũ no kone kamwe na ũgima wa mwĩrĩ agĩcokia kiuga twaranĩra mũtumia wakwa handũ ha kũrũaga ũrĩa wahĩtia karinga cigana na niĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia ma thuri nĩ tũkĩhagia kaingĩ rĩ nĩkĩo hana ũũ nĩ gũtũra thabarĩ. Mũndũ ũcio akĩmwĩra ona mũtumia akwĩra kĩo nĩko sirimu na kebiti akĩmwĩra nĩ tondũ nĩ anũmagĩrĩra kũnina 5 ndigathiĩ igĩrĩ njoke ũguo nĩguo ngoma hana ihera rĩrĩa kũheagwo nake no ageragĩra. Thĩna ũthiĩ mũcoke mũnina 5 koguo kinya we mũkũhe ihera thutha no nĩwe ũragũthimĩra ndũngĩthimĩra. Maũndũ mangĩ wonaga magĩgũscare ti strong gũgũkĩra nĩ harĩa me scaring na mangĩ matingĩka ũndũ ũngĩmenya na ũmenye ũhoro wa kũruta indo ciaku na gũtungata Ngai na indo ciaku maũndũ mangĩ ona me marĩtwa manene matingĩgakũrũnda tĩ ũikara na hakiri cia mbũkũ na thia na thungura kwĩra ũhoro wayo mũtihe kĩgoti nĩhe kĩgoti na gĩcuka ona ngine ahena kĩjaketi na kĩjaketi gĩkĩ kĩa tũkumĩte mĩciĩ kwĩna mbura good nengera wega ũkambratha haha igũrũ ũkai nenda woe guoko kũmũ igũrũ kũu kũngĩ thĩ gũkũ haha ũũ igĩrĩra hau igũrũ igĩra cuka kĩcuka kĩngĩ kana gĩkuoho gĩkuo rehe ona kĩu good kuonyesha tagania kũgũrũ gũkũ good sawa kundĩka hau kĩnyamũ kĩu gĩtagwo atĩa kĩ mũgũnda gĩtagwo atĩa thia ciĩranaga nĩ makoma tũkarĩa mbembe ciao cigoka araho metoro rĩu nĩtũrĩe mũgũnda mboga ciao thia igoka na thungura ciakinya haikaro kauga tiakomu mekuo kĩrĩa nĩkĩ no kiume hau no kĩhũre mũndũ no gĩkĩhiga ngoma kũhandĩire maindo ta mayo tũũro-inĩ matangĩgwĩka ũndũ mũrimũ ũtangĩkũraga kwaga tũmawĩra gũtangĩgũtua anything less than what you are scarecrow
kothi ya no imenye ihunjirio guku priesthood ya hunjia itu engioka haya kinya yuge hey ne tue ne athie yaka ne aroka yakinya yuge yana ka ne aroka yakinya haha uguo nithie irore uguo ire kinyamo kiu ne toko twakomenyire tene nduri undu ngika yone gitindu kireka itonye mugunda irie tuboga wega kirioha manyama no mayuire mitwe ya andu aingi maya wada kugeria wira hegisikia kru wada ukombaroni wahandirwo giki ni neighbor urenda kuhika no wahandirwo giki ni iwa sister toro kurahikaga ni ahurirwo geke ukarara ohutie ate mugunda ucio kuri andu mararaga marungi metereire makuguthe no hatiri andu acio matire mugunda me mutwe ongioka uge hey gitire kundu kirathie it can do nothing tiago tuikaga scared ni maundu matari ndu mangigwika etikira kuhe Ngai kiri arathana ta Ibrahimu na kira arenda kuheo atetetie to nginya Ngai akwire okirai muine okirai murugaruge to nginya Ngai akwire to nginya wiro ni muhunjia you can do things that will scare you scarecrow ndamucokera rita rĩa gatandatu iga indo icio othe muthuri muhorei mureke athi ari scarecrow yo mugunda thia ire ari athie yo scarecrow yo kathia itonye mugunda ndamucokera rita rĩa mugwanja mundu witagwo athungura athire nduka-ini akiuria mwina kibiriti na ni hardware kirwo tutire agethi nduka sorry ni yari chemist mwina kibiriti kirwo sa tutire ha tutindeginde ta icio agiuka rucio muriega mwina kibiriti akirwo aca tutire ha tutindeginde ta icio ore agiuka thiko ya gatatu muriega ngoragi atirire no mukona kibiriti kigo epole tutiendagia agiuka ya kana we mwega mwina kibiriti akirwo kegwire we kegwire ni utugiete riu ni utugiete warutire gukaha mando mothe Friday urangia kibiriti reke rocio waka haha ngakuhoira mshumari na nyundo mutwe kwenda wewe Friday muthenya uyu ngigakiroka gathungura kana muriega mwina mishumari na nyundo akirwo asa twendagia dawa haha twendagia dawa ona mishumari na nyundo tuti koguo na mishumari na nyundo icio oreragwo ni ukuhurirwo mutwe ri they still don't have when you tithe you are scarecrows in your life. When you give kiria Ngai atagwititie you open unknown doors. Hallelujah. Mirango nginya we utaro ni kuri you open unknown doors. Jefitha atwikire muthamaki wa andu mamuthoire na munyite wega andu mamuingatite to nyina nimo maraya. According to Judges chapter number 11 verse 1 to 30 mamwirite umagukunyu kwa nimo maraya ndongikara na thio ni ukaga ya Indo na ndoro wa mami witu riria kire kugura uthamaki ucio aenire mwari akihingũrĩrwo murango atakworifaite gutongoria kana guikarira kana kuingira. That's the power of giving. Koro itangaga agatonga makiria koro thunaga guoko agathina gukira kwagira ngono go tothomire Sunday. Can I tell you something? Ithuothe orona haha to product cia andu maheanite kindu matetetio na kumana na riu mundu witu heanaga indo ciaku tetetio tithe ni command ni Isaka mutware kirima-ini ni ukona ndurume no indo ni mundu heanaga tetetio irutaga indo iria ciahithite guku Sara ri gotire thibitari athira guthinjwo gotire handu akirirwo itumbe ni mutumia ungi tuike surrogate mother matumbe make mare mehithite guku thiini mataciaraga marutororigo ni kurugira araika tu itumbe ria guciara rihithite handu rikaumira oguo tu tondu nake kiria neana ikiria gikurio githire ucio niguo hinya wa offering. Ndirenda kundwara na tithe ni tuhunjirio muno horo wayo hinya wa mihothi
rĩrĩa ũikarĩte thĩ hau ũgokĩra na ngiri na waruta ĩthiĩ ona ndũregereire kana nĩ ũkwĩrwo thank you kũu nĩkuo kũneana kĩndũ gĩkũnyuo ta juice kana kanyuo gathira kũu nĩkuo kũheana kĩndũ ũtegwĩtĩtio na kĩndũ kĩu nake Ngai nĩ agĩturecaga tondũ nĩ gĩa kũheo ũrĩa itangĩkũhe kĩndũ gĩa kũheo. God treasures your offering because it's a free gift you gave me itetĩtie mwaheire nĩ kũnyenda waheire nĩ kũnyenda nake Ngai kĩu gĩ gĩaku ndangĩkĩruta na nja ndangĩkũrekereria unnecessary attacks tondũ he has your gift. Matendo ya Mitume 10 Matendo ya Mitume 10 mũhari wa 28 ndenda kwaria ũhoro wa Kornelio. Andũ aitũ inyuothe nĩ mũĩ na ingĩaria mabiũ nĩ mũĩ Jesũ arĩ Mũyahudi. Jesũ ti Mũgĩkũyũ. Jesũ wetagwo Jesus Christ ti Jesus Kariuki. He's not a Kikuyu. He's a Jew. Ti Kariuki. Asha. Na Ngai ndangĩarekire Jesũ akorwo Mũgĩkũyũ tondũ angĩtĩtwo marĩtwa ma mĩthemba yothe nĩ Gĩkũyũ gitu. Ko Jesũ etagwo Jesus Kariuki gũkũ angĩtagwo nginya na ndũkarici kũmũnyarara na Kirio. Andũ aitũ nĩ atũrĩku agĩkorwo nĩmetaga nginya president Uhunyi ndangĩarekire ciero Mũgĩkũyũ. Nĩ akũhũthio mũno agĩkorwo niĩ ndĩ mũtungatĩri na andũ arĩa manjũĩ nĩ manjĩtaga Gĩtahi. Hĩtũkĩtwo gũthiĩte na Nyahururu na mũndũ twathoma nake anjĩrĩire we Gĩtahi we nginya ũkaigua ta ũngiuma. Arĩa twarĩ ũnini-inĩ wao nĩ moĩ mĩrĩ witũ rĩtwa rĩrĩa ananagia mena wa njirũ witũ manjĩtaga Ndahi Gĩtahi rĩgĩthiĩ rĩtuĩka Ndahi makĩnjautaga Ndahiro gaitũ rĩgĩtuĩka Hiro nginya mũthĩ nĩ mũndũ akore ngĩhunjagia we Hiro nĩkĩ ũranjĩra marĩtwa mau ndagweta matikacoke mahũthĩke against me in Horeos. Yo nĩ disclaimer. Wenda ũkwĩra atĩrĩrĩ we tondũ nĩuga Jesũ nĩ mwathani na ndũrĩ Mũyahudi rĩ we ndũrĩ Mũyahudi na Jesũ ti Mũgĩkũyũ rĩ atuĩkire mwathani waku atĩa? Ketwaria haha atuĩkire mwathani wa andũ matarĩ Yahudi atĩa? Maũndũ mangĩ mũtiũĩ reke ndĩmũbundithie ũmũthĩ ũmenye. Mwathani akora mũtumia wĩna kana karwaru amwĩra mwathi wakwa mwarĩ wakwa nĩ mũrwaru arĩ Mũkanani oka ũkamũhonie. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndingĩhota kuoya mũgate wa mwana njikĩrie ngui. Ta imagine njikĩrie ngui. Areta mũtumia ũyũ kana ramũkompea na ngui tondũ ũhonokio na ũhonio na ciama nĩ cia Mũyahudi itiarĩ citũ. Maũndũ maya matiarĩ maitũ andũ a Ngai haikuwa yetu hii. Anu wa mũturi ũguo gati ndĩmũhonoku Jesũ nĩ mwathani. It was not meant to you. Ithuĩ twahanaga nyamũ ĩyo atĩ nginya kĩra Ngai Jesũ honiaga kwĩra ndingene ngui mũgate wa mwana. Let me tell you ũhoro ũyũ warehirwo kũrĩ ithuĩ through giving. Through tathoma hau Atũmwo 10 mũhari wa 28 agĩkĩmera atĩrĩ akĩmera kotangĩcoka thutha hanini tu twarane basta mũrĩthi ũngĩkĩrora nĩ hahega kwanjĩria na mũthĩ ũyũ ũngĩ agĩkĩroka gũkĩra agĩthiĩ nao na ariũ a ithe witũ na ariũ a ithe amwe a Jopa magĩthiĩ nake. Naguo mũthenya wa kerĩ magĩtonya Kaisaria na Kornelio nĩ kũmeterera ametereire arĩkĩtie kũngania andũ a nyũmba yao ona arĩa marĩ ũrata nake mũno. Nake Petro akorirwo agĩtonya harĩa arĩ Kornelio akĩmũtũnga. Ũtanakinya hau rĩ ta thomera mũhari wa mbere tu chapter 10. Rĩu rĩ kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Kornelio. Kũrĩa taria tarĩ kũndũ tũ rĩu rĩ kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Kornelio. Wathaga athigari 100 a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italia. Ta imagine mũndũ ũcio arĩ mũnene wa battalion ya thigari 100 arĩ commander wa kikosi cha kijeshi. Mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ. Oka erio ndirĩngĩ
Ukai. Omothe nä ndä ramenya harä a ngå må nyita mwaga gå cenjeria haha ma oi å ka må ndå wa Ngai kana microphone rä u ndorai haha tondå nä ho gä thomo gä akwa kä rathirä ra ndatigia ndagä ka 11 må ndå we njä rire ambire kå heana ngoro aheana moko aheana må twe aheana magå rå aheana kä rä a gä othe enakio nginya kä rä a gä thä iniä wake Leo nä twakinya ho atä kårä a Kahawa West ai kårä a Kahawa West nä kwarä må ndå wetagwo Eliud we amå rä ire Ngai å guo amba na kwä amå rä ra na akamwä tigagä ra we amå rä ire Ngai twacoka harä a na akamwä tigagä ra tũrĩ hĩndĩ ũngĩheana ũtambĩte kwĩneana ayai twaria hanini tu akristiano ithe mũtira kristiano Yes. ũngĩkora Miriam ciake ikario watho wa mũkristiano number 1 ugaga ũgucie gĩtĩ ũtindĩke mũno harĩa ũĩ na makorwo ndũĩ ũhenanie wongerere ndeto icio maheni ogo nĩguo Kristo makoragwo ũkora bishop akĩarĩrĩrwo handũ nĩ ũgucie gĩtĩ wongerere maheni on top of ũguo kũrĩ no watho wa brother citũ iria ingĩ nĩ ũngĩthaka na ũmwe wao aya angĩ magũthonde Wathaka na othe. wathaka na othe wathaka na o mũhunjia ũmwe handũ aririe ndeto ciao atakũmenya ũrĩa arauga mũbĩa rũcinĩ rũrũ rũngĩ akorwo nĩ mũĩ South B kanitha wĩ hau mbere ya mata warĩ thĩ wĩ mũcine gũthaka na ũmwe rĩrĩa wonire maikia bomu ĩkĩringa mbaca itũ gũkũ na ĩkĩnina andũ 200 ma kĩndũ mekire ũguo nĩ ũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Afghanistan mũndũ agekĩrwo na njuge rĩa mũico haha ndikuga rĩngĩ mũndũ agekĩrwo bomu nda agekĩrwo bomu ĩgathiĩ thibitarĩ agatemwo nda tarĩ mwana araheo akapakĩjwo bomu agoka nayo gũkũ agekũgwo nĩ security ndĩngĩiguĩka ĩnda akaingĩra haha rĩrĩa mwathi mbere ya Ngai akadetonate yuma timed thaa iria ĩrĩthathũka agakua we nyama ikahũra thingo nyama ciake pieces nĩ ũndũ wa brother ciao ci Middle East andũ atarĩ ona na matakonana nĩ wendo wa ũcirika tondũ andũ acio makoragwo meheanĩte wĩtĩkio-inĩ no mũkristo nĩ broker theri ũkĩona brother ũyũ mũbuto nyororo ĩbungũku mũndũ mũgima na mũhonokia na mũkristo okaga haha kamũra mũndũ wa Ngai gũkũ ndũkĩrĩ ho duka ndũgĩtigire ĩtarĩ ũkahuinga kaho andũ angĩ nĩ ina ebwa tongwĩra ndakora mũtwe wega Ngai mũndũ okire Ngai kwanja akĩra Ngai mũndũ no aingĩre kanitha tabungĩte zip gĩkaraire koyo that is Christianity skati ciatumia iria cinyororo haha thutha kũriganĩra tu handũ ũkĩrema ũkore mwarĩ wa ithe wanyu ũbunge nĩ ũkunye andũ ta 5 ũkĩraga ũcio waigua kinyĩri ũcio ũngĩ we waigua wĩrĩ ũcio ũngĩ tawatangatho ma lost person ũgacoka ũkoya thimũ ũgazoom wega na ũgaikia group ya divorce kana ũgaikia ya youth kana ũgaikĩria thũ ciake na mwakĩona mũndũ ũrĩa aranjĩraga no ũguo ona kanitha mũthĩ ũkire tabungĩte thikati o ũrĩa ũraugĩte acio nĩho tũrĩ ũrera mũndũ waigua wĩrĩ acio angĩ tarĩ matangatho ma a lost person hau nĩho ũkristiano ũrĩ na twacemania rũciũ hag nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ kaba rebuke ya thũ gũkĩra kiss ya mũrata hinga I better be rebuked by an enemy rather than a kiss of a hypocrite. Yeah, that is it.
We are not committed to what we talk about. Kiugo brotherhood amongst us. Kiugo brotherhood, sisterhood. It's not there. It's not there. Damu ndira hwaire ne jugita maita maige mimi nakuwa kwa matatu. Rada kuwa matatu ruti eno. Na inda. Gekeno gito, kia mundu othe wa matatu, ne ngari o mbere thuke. Ciromanire ire oguo. Yaku netigiti andu 10. Era mbere ngithuka nikio gikeno. Ona macukite mathite magaturumithia hareo mokite kwira andu skeni. Ngirai eno reu. Ngirai eno. Kiu gikeno giaku niki. Ni mutumia aku ateo ohike. Ni arwari aku ohike. Ni muthuri waku arwari aku ohikanie kuo. Ni indo icio cia muthuri icio itigwo ucoke kuo. Tutononaga mama wa muthuri icio takwa appreciate muno. Ugu ni nyonaga ona muthuri angikua nini. And I read a story. Ya Jehova. Ndereba wari wa gitonga kimwe. Warutire wera miaka mingi muno na gitonga kiu agitwaraga bengi. Agitwara kuria kireka trade. Kuna kira cenjeria mbia, kuna kira rutira mbeca cia gutumwo kuma nja na gitonga kiu gitia komaga tukuna muthenya ria giakuire madamu ucio muthonga kiu ikia ndereba ucio kamura we murarutagira na muthethi na mbere na maira mothe akihika kou riu ugaga atirira twarithitie ngari oguo ndiraugaga ni ndutagira muthe wira no ni ararutagira muthe indo ni iracokanagiriria kinu kigetumire njuge ni indo ciakwa nguria uri ogokaga kora marafucha marafuma muratha kioneke sa munacheka muratha kana ndina ruongoro utire itatheko ate ndabasi ya ngajane ni ngorwo ndite makore ngari thuku ciothe You know what I'm telling you? Wapagereria na we kweneana kweyamura kuma hau no hota kuneana indo ndari gona ura kurekia githomo gikiri. That is true. Itareke njike ugo pastor Mureithi. Igioya ndayari no njuge ndenda kohe mweni ri. Ithego ti ko involve geto arathie. Na mweni ndoi. Koguo ngioka kumurehera githe ndioka nginya nie. Aikone kindu raheana na wera involve go. Inyo a Christian mwendete Ngai wendo ndiko. Etigo ikia. Ate Ngai ne ndakohe ngoro iyo. Reu mwathani na ndende koinagira koina egethie karinga the gathoka mwathani ona Ngai witu ondathime ndakendana ana Ngai ndeneana mau ni matharao tondu wetu neneana aca Ngai ne ndakohe taithi kioe taithi Ngai ona nigucoka kuhotha reu mwathani no tohunjire ndihothaga no we mwenyewe. Where are you? Kwata kiheka igete hado hako munyugutira inde kinyaga ivuje kangu okoyaga kendo ginya kio ogatwara kanitha iyo ire joguo mehothi mekuo tondu ni wa guikio wo wendo ni weneana no ni nyugutaga igana na mabinje te Ngai rau ni hende ya muhothi oya wakira hende gukagwa reu mwathani wa moyo oguo kwa hunjo ndaigwa ne nguruta cidi ya wetekio amokera we hukuji ona fellowship wa Wednesday tugakorwo na inyuĩ kĩroho o ti mũcemanio wa maroho rĩrĩa tũgatũ gũcemania maroho tũgatũma maroho ithuothe nani ndigoka ũgacoka ũgatũtũmĩra roho wĩna ngoma ũgatũcinĩra indo igatinda itiraseteka masikoti na njoro twendeke kũhĩtania na tio oru na mũndũ ũtũmire roho ngwatanĩro-inĩ roho wa gĩthagathago nĩguo kwao mahana oh no na mũndũ ũnyugutire fellowship tutigathoma na inyuĩ sana ndio roho tuko pamoja kiroho Kwa zenye kona twatangatha mũcemanio wa maroho gatũma roho rĩo ona ni gatũma wakwa no thaa ici nĩwe tũrenda we
Ngai nĩwe arenda we tondu woka nĩ ũkũmũne indo icio ingĩ. Kairĩtu gaka tũhunjirie nako haha mũthenya ũrĩa gakahika gagathige gaiki ũguo karĩkia kwĩneana thutha wa mĩaka 2 3 na mũgakore na ciana 4 5 to maũndũ mau marĩ thĩinĩ wako getereirwo okeneane gathiĩ gakore mau mangĩ. Did you get that? Yes sir. Agoka ha madhabahuni-inĩ ya wika no ene agakora na rũrĩrĩ akenina mĩaka ĩngĩ 30 50 ũigua agĩtwo cũcũ wa ng'endo. Cũcũ wa ng'endo ũyũ no angĩaga kwĩneana ona mĩaka 60 yathira agakorwo arĩ o wiki o rĩtwa cũcũ ndakarĩigua na mamu na anti to nĩ aregire kwĩneana mũndũ ũgwĩtwo Kornelio atĩ nĩ eyamũrĩire Ngai na akamwĩtigĩraga arĩkia kwĩyamũra na gwĩtigĩra akaheana indo. Tathoma rĩu. Mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ ona tathikĩrĩria ũheani wake aigua kũndũ kwa harambĩ ya thukuru agatwara kũndũ kwa mũrimũ agatwara kanitha orako agatwara hatirĩ handũ hatuĩkĩte aheana kanitha nĩ indo aheanaga tondũ service to God is a service to humanity. When you are serving God you are serving people. When you are serving God you are serving people. Ako we mukari we uri atumia arĩa kabohia ciero nĩ thubu tondũ waigua geniete kaka ũcio thubu unacuka andũ mariko guoko togaga kawe otogaga tondũ ndogwere uma ciero-inĩ na nĩ ũraruta ira mwathani arogocwo akumio Ngai ine ngoretwo njetereire Ngai wecirĩgĩre kũrikĩra na nĩ ũkũhĩa nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũkũrugire ciero njetereire ithe witũ ina no arĩgĩũka tũrathime ndũrenda kwehera tondũ kaumaga thubu ga ngũkũ na waigua koko ũkarĩ nginya ngoma atoĩ ona ngoma no athire cukuru gũthomera ũkarĩ ta ũcio. Yani nginya ũratindĩka thubu ũratindĩka stew na nĩ ya waru ũkamĩtindĩka nginya kage maĩ ma gĩko tondũ ũikirie hui kwaringani gũtindĩkire stew ĩyo hui yathi aringa thaburia ya makoro yaingĩra gĩko ũcungage stew yume makoro na mairio ma hwaĩ nĩ ũkarĩ ũtangĩhagĩrĩka. Service to humanity is service to God. Thiũheane ithire Jefitha nĩanire kairĩtu gake gagĩthira to nĩerĩte Ngai nĩahete Ngai atahoetwo watu kũheana ũmake mũno. You can give and be scared. Urikaida heana kĩ kaideka atia. Sir James, you know myself, I'm a giver. I do give. Let me get here and I get you. What have I really done? Service to humanity. Cornelio. Niko Biblia ugaterere Korea Kaisaria. Niko na mundu etago Cornelio. Na nida uga Korea Kaha West. Niko na mundu etago Eliodi. Kae Biblia iriagade kwa thutha uyu. Ngoro-inĩ cia andũ ĩtangĩkĩrwo rĩtwa rĩaku. Tena Korea Bima Road. Harĩ mũtumia wetagwo Sophie na Korea Thika Road. Kwarĩ mũtumia wetagwo Gĩtita. Na hĩndĩ ĩmwe Korea Kenyatta Road. Kwĩ mũthuri wetagwo Mwangi. We ũkandĩkwo kũ? Marĩtwa maku makagwetwo rĩ we. If you want to be in the list of the great names, be a giver. Come on, be a giver. You will be in the list of big names. Big names. Tadu heo mundu nĩcitũmaga mũndũ anenehe. Nĩkũigua andũ metagwo Gatrin. Andũ metagwo Usain Bolt. Andũ metagwo Kata. Andũ metagwo Hannah Breaks. Andũ metagwo Sherian Fraser. Andũ metagwo William Felix. Andũ mena marĩtwa tu tondũ mateng'eraga thĩinĩ wa thĩ. Nĩkũiguaga andũ metagwo Iniesta. Andũ metagwo Messi. Tondũ andũ mekaga. No nĩ kũrĩ andũ angĩ memarĩtwa matakariganĩrwo na maricaini. Andũ ta Mother Teresa na Princess Diana, because they touched the heart. They didn't touch emotions. Oh, that's powerful. Did you hear me? Boro tinariganĩire. Tondũ arateng'era anymore. Marĩtwa mau makariganĩra. But Mother Teresa and Princess Diana, they will forever be remembered because they touched the hearts
matiage touch emotions cia macambiki githomo kio muthi ti kiega Bishop ndari roho-ini umuthi hana roho etego muthi ndithi niko down tu sana nikubali tu nikubali niko down umuthi githi ndirethe view kio thitikia muthi ti kiega kio muthi ti kiega ndirakurire sande na ningugucokerera ungiruga ngima ingihe mundu ucio murigaini agiuka wira akiumira wira kore guka thutha waku tiga kore karuge mwire atiriri Jeni ngima mothe ndugire aingi kana nyuma nagani matinoka ndukahagire ngima kira kinini guko no thukuma ruga tu thukuma ogere ngi we kabe nunge igie bu nginya mehuhaga fu yakite iguru nyamu cietagwo fungi na amoeba na amoebas H. pylori hau iguru ciakite hau iguru uhuhaga ngima niki ureka let me ask you kongikira iratu ipe cigana muthenya umwe petiko kongikira shati cigana muthenya umwe shati thate niki ireka shelf-ini give them out and this is an order from above give them out brother kongikira iratu cigana we mundurume iratu ithatu ikire cigana go survive mweri ana ciki hamuno ithano wadada amwanyu kinya mutiro na hakogera na iratu ndo ciririkanaga ungeciruta hau Joshua cia mekanye ona no wikore rira turuka kumufundithia horo wa mupangirio wa tukamwira maundu indo ingi tukamufundithia maundu mangi maindo muguraguraga tondu tumie mumwira moru muno murutaga you don't have budget uguraga kindu no gukiona mutumia nathia kugura mutu agakora kabura uthi gaka no ni mutu uthite kugura magakua nikyo mukamwina nguo hefa tondu it was not in the budget ugathi ukona kiratu tekubakite ni kugura na we barabara-ini kimukira heke ndingitiga that's why you find yourself ani wa muturita ni jogi ukoba kudwa gitapea 50 ginya ikiwekerirwo ni mukiiga thi give them out I can't afford it to 50 ni kuona ni no gehena icio ciothe umuthi no ka afford ucio giving Biblia uga Cornelio aheanaga indo kuheana lakini ya mwanyu gai muhana nyamu eho etagwo ngukuma irumaga ndume haha ndume kendio o irumite igathogora no hau na ngukuma ni iraigua makirana ni ngiri thate hi ni 40 ndengerekia yani aguthinjwo hi ndume no ngua na 80 acha ndina 60 irumite haha ndume kagurwo na ngukuma ndimenye ndume ni yathii ikuitwe kaigua wega ni ure wagura ona no uge ni yo yagura ecoka gatondu ndume itithecagwo haha ihoragwo rithathi he tumicingatira turagaga ndegwa he andu cingiragio gikahoruka rithathi haka igatuguge kerereka ikagwa makarenga kiongo kiigagirirwo mwaki-ini ngukumete kumenya imenyaga horo no wathirire mutu ukirigwo iriganagirio na guoya amwanyu mugathiranira na maundo muigiire matari kindu magateithia mundu nakio na wakinya kwa Ngai uingatwo kuu no ukaingatwo utafukuzwa wewe wao njokeria kiuria wewe ni wa nani yoso muriganie na wao ogwa ndothe me ukuni ao no maheaga irio no mahea nguo no maheaga utoro muthiro cio no mukari yo toketie au andu ana tukorugira ageni ana kunyita ageni andu atatu makihituka ikira imunywe soda haha ukari tu Dibora staje kayo gwa tumi yothe kanitho je kayo gu akorigani na mutumia tamuria we uko aje mpande huo mwana woka ri ukinyitie ha atiriri itikiraga maundu uria mahana anyway tothi hau he Cornelio ri aheanaga indo ciake na agatugana nacio arafu agitugaga andu na akahoya Ngai hingo ciothe na riri muthenya umwe ta thaa kenda akiumirirwo ni muraika wa Ngai akimuona o wega agiuka akimwira atiriri Cornelio
akimwira atiri Kornelio akimweta ritwa Kornelio nake Kornelio akimucuthiriria amakite nake Kornelio akimucuthiriria amakite akimuria atiri ni atia mwathani nake akimwira atiri mahoya maria utuire uhoyaga ona uheani uria utuire uheanaga indo naguo ni gukinya ukinyete iguru igatuma uririkanwo ni Ngai atirire tathikiriria haha na monjigue ukaya ndwere narua ndwere ni moke narua mahoya maria utuire uhoyaga no heani uyu etagwo mahoya nake uyu niwe Ngai guko nikuo kwa Ngai Kornelio nake haha niwe uyu pastor Muriithi ni kuhoya ahoyaga oguo mahoya ni matongoirie no ni matindike ni uheani koguo mathiete oguo gutindike mahoya matindiketwo ni uheani ciakinya akerwo atiriri mahoya maria uheaga na matindike indo iria uheanaga ni gukinya ikinyete iguru igatuma uririkanwo ni mahoya makinya cokai haha ringi Kornelio mahoya maria uhoyaga na indo iria uheanaga oguo warikia kuhoya hage indo uheanaga maturaga haha ucoka uthii gucambagia kanitha ndathire kuu kithina ndathĩnĩire kuu gũtikoragwo Ngai ti ithuoru ndawa werwo nĩ maita matatũ mũthenya rũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ wanyua rĩmwe ũthiĩ ũkanyue njohi iriganĩre tia ũcambia ndagĩtarĩ nĩwe warĩirwo ũkĩriganĩrwo kũrora mathaa karibu jina ya hospitali karibu jina ya daktari ndwarũmĩrĩire maita matatũ mũthenya ĩngĩ yarĩtwo mbere ya irio ĩngĩ thutha wa irio wainũka ndwaririkanire ukimiria mbere ya irio ucoka ukiria ukimibubu ndaguteithirie werĩtwo nyue thutha naenda kuharibu jina ya hospitali wewe na thina Kornelio mahoya tathama ringi nake akimwira atiri mahoya maria utuire uhoyaga ona uheani uria wa indo uria utuire uheanaga ciambatĩte cierĩ naguo cigakinya ni gukinya ikinyite iguru igatuma kuri andu taruithe kaindu mũre kĩũria ingĩoya bahasha theri ngwandĩkĩre marũa anikerie PO Box 43 Kaimbaga Primary School ngũtũmĩre marũa woye bahasha ũkunũre ũkore ndĩrĩ kĩndũ ũngĩciria atĩa wa mbere marũa nĩ matũme posta nĩ rĩhĩtie nĩ ndĩhĩte thitembo nĩ ngue nĩ ngari ya posta process yothe ya marũa nĩ ngue no bahasha ndiumake ũguo nĩguo mahoya ma mũndũ ũtarutaga mahana bahasha nĩ nginyu no mwene marũa atumũra nothing in the envelope so don't expect any reply aragĩcokia kĩ hata kiuma kĩndũ macokio nĩ megũcokio kĩ react on what respond on what about what in what for what tikano anyita bahasha ndĩrĩ kĩndũ no marũa nĩ mathiĩte the whole nginya thitembo nĩ marĩ na mĩhũri na makinya tena twandĩkagĩra irĩtu marũa magĩtuonia matharau ũkamwandĩkĩra I love you so much I bra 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 I do akamũruta ũcio na matharau akoya marũa mau na karamu gatune agakomakĩra ta insha akwandĩkĩra nginya arĩa ũhĩtĩtie kakanja kandĩka SP hau kenda spelling mistake acoka ũgekĩrĩrwo remarks hau thĩ a bad construction of sentences bad use of tenses agacoka agakwĩra 0/45% akwĩra do your work properly make your work clean arrange your work mind your handwriting na wewe ũkũmwĩrĩta I love you ũgwetereire ae no marũa marĩa thĩinĩ hatiuma kĩndũ egwetereire I love you na hakorwo rĩa njomo hakona rĩrĩa njomo rĩkomu ũguo niĩ kuona wendo rĩu marũa matheri I love you rĩu ndĩe wendo ngome ũkaringa 0/45 tondũ wa nĩwona nĩ mũndũ mũkĩgu gũtirĩ thamaki ĩnyitagwo na nduano ĩtarĩ kanyama no nginya nduano harĩa mũico ĩkĩrwo kanyama na atumia arĩa othe wona mahikĩte ona ũrĩkũ ahikire nĩ kũhenio nĩ kwĩrĩrwo maũndũ matarĩ moneka ona marĩa niĩ nderinĩ ũyũ akahurũka mangĩ atarĩ ona na chances are high tondũ mangĩ ndamwĩrĩire ona niĩ ndirĩ
Kau nĩ gwĩkĩra nduano kanyama nĩgetha thamaki yone nyitwo. Thamaki ĩciragia nĩ rangi ya heo no nĩ gũthiĩ rathiĩ. Ndũkahane kĩrimũ gĩtagwo omena ĩrĩagwo ĩrorete mũmĩrĩi ũguo. Ĩrĩagwo ĩrorete ũramĩrĩ ũguo omena. Mahoya marĩa ũhoyaga nĩ matindĩkwo nĩ ũheani wa indo makinye kwĩ Ngai. Anjĩrĩrie kũ ndagũthaitha nĩngenda kuona Sunday andũ maki-exchange gift na Sunday wengĩ na wengĩ nĩngwenda matega-inĩ manyu kuona indo andũ marasurrender. We are digital. Move na time. Media icio no ũrute ũhe mũndũ. Na tire mwe mahoya ate maria utoire uho mahoya maria utoire uhoyaga na utoire uhoyanaga riu ri ona ndigũgĩkĩria gũthoma hau nĩ tũgathoma Sunday no ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Cornelio ũyũ wĩ haha rĩ arĩkia gũkinyĩrio ndũmĩrĩri ĩno nake Petro arĩ toro etereire kũrugwo kũrĩa aikaraga akomete kanyũmba ka igũrũ akĩreherwo kĩroto gĩtarũrũ kĩaharũrũkire kiumĩte na igũrũ ta gĩkĩ kĩna nyoka na ciũra na ciembu na huhu na indo iria ciothe itarĩagwo cikĩharũrũka o mũtwe-inĩ wa Petro ku. Ngai akĩmũringaringa akĩmwĩra Petro ũkĩra ũthĩnje ũrĩ. Petro akĩrora akĩona nyoka kĩũra amphibians na reptiles icio ciho rũhuhu indo iria ciothe itarĩagwo ndinoho nĩcio ciho. Akĩra Ngai atĩrĩrĩ ingĩkĩrĩa atĩa indo iria thahu iria muthaugire itikanarĩo. Ndingĩrĩa ndinoho ndingĩrĩa nyoka ndingĩrĩa ngui ndingĩrĩa kĩũra ndingĩrĩa indo icio na mbĩa. Ngai akĩmwĩra shut your mouth. Kĩrĩa nyamũrĩte ngagĩtua gĩtheru mũndũ ona ũrĩkũ ndagĩrĩirwo kuga gĩthahu ũkĩra ũthĩnje ũrĩ. Agĩũkĩra kĩra Mwathani nĩ ngwathĩkĩra uga waku akĩrwo warĩkia kũrĩa harĩ andũ atatũ methome maragwetha na nĩwe magĩra moka ũkĩre nao ũthi kwa ndũrĩrĩ iria itaruaga acio metagwo Gentiles nĩo mahananio na ici ithuĩ tũhananĩtio na kĩũra na nyoka na ndinoho ũthamaki ũyũ ndwarĩ witũ. Message ya gospel nĩgetha ĩkinyĩre mũndũ mũirũ nĩgetha ĩkinyĩre andũ a ndũrĩrĩ yarehirwo kĩoneki gĩa ciũra na nyoka ĩkĩreherwo mũndũ mũheani ahingũrĩirwo mũrango wa igũrũ. O nĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũndũ wa kũheana gwake nyũmba gwake thĩinĩ rĩrĩa ũkĩrirerwo nĩ mũraika kwĩ mũndũ ũroka agĩta thigari iria thaga agĩcoka agĩta ageni na agĩta arata ake makĩiyũra nyũmba gwake akĩmera he mũndũ njetereire ndĩrarirwo nĩ mũraika nĩ aroka. Nake Petro agĩathĩkĩra gĩkabũ gĩkĩ rĩrĩa Mwathani akĩeheririe akĩrwo kĩoneki kĩu wona rĩ ndagũtũma kwa ndũrĩrĩ andũ matarĩ kĩene arĩa marathĩtwo nĩ Paul atĩ mũtumia ũrĩa tũire amenetwo ũcio nĩwe ngete mwendwa wakwa nakuo kũrĩa kwaiyũire nduma Bethlehemu Efiratha onakorwo nĩ gatũũra kanini kũndũ kũu nĩ gũgakinya ũtheri mũrĩmo ũrĩa wa Iria gwa Zebuluni na Nafitali arĩa mathũkĩte makauma ũthamaki-inĩ wa Mũisiraeli kwao nĩ gũkara ũtheri nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Ũkĩra thiĩ gwa Cornelio. Petro ararĩra Ngai ũũ niĩ thiĩ kwa ndũrĩrĩ niĩ ndingĩrĩa kĩndũ gĩtarĩagwo niĩ ndĩ Mũyahudi ndingĩthiĩ gwĩtukania nao. Thoma verse 28 chapter 10 verse 28 oigue Peter akinya gwa Cornelio ũrĩa amerire nĩ mũĩ wega niĩ ndĩ Mũyahudi ona gũka gũkũ kwanyu. Agĩkĩmera atĩrĩ inyuĩ nĩ mũĩ nĩ watho atĩ mũndũ Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ ona kana akinye gwake. Cokera rĩngĩ. Agĩkĩmera atĩrĩ inyuĩ ene nĩ mũĩ nĩ watho atĩ mũndũ Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ndakanegwatanie ũguo nĩ kuga atĩa? Mũyahudi ndakananyitana na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ona mũtumia Mũsamaria arire Jesu atĩa we Mũyahudi na ndĩ Mũsamaria tũngĩgĩteithania atĩa na ũhoro wa kũhoyana maĩ tondũ Mũyahudi ndatukanaga na andũ nĩ rũruka rwa Ngai. No matiramenya kaũndũ ndabundithirwo nĩ mwarimũ rĩrĩa twathomaga syllabus ya tene nĩ twathomaga ngirigaca cukuru. Mwarimũ wakwa wetagwo Miss Miriam nĩ abundithire kĩndũ gĩtagwo grafting. Grafting nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda na mũtĩ wa kĩrĩti nĩ itemagwo ikaharũkanio ciohwo na brada thutha wa ihinda mũtĩ ũyũ noyo igaciarana igathondeka itunda special. Na ndamwĩra kaũndũ kamwe
gĩtũmi kĩa Jesũ gũkinyĩra ndũrĩrĩ nĩ tondũ rĩrĩa ahunjirie gũkũ thĩ arĩ na arutwo 12 mĩaka 3 na athiĩ matirĩ wĩra marutire mũnene. Ona mũndũ ahunjirie nĩ Peter, tondũ mũthenya wa mbere nĩ kwahonokire andũ 3,000. Ngai Jesũ kwa ithe matu-inĩ agĩcotheria kana wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ arutwo nĩ wĩra mũhũthũ, tondũ andũ aya marĩ naive, marĩ andũ ahoreri, marĩ andũ maumĩte tũmawĩra twega. Peter arĩ distributor, mũndũ wa Johana arĩ wa gũtega thamaki mena mũrũ wa nyina. Andũ aya arĩ matirĩ na oomph. Kamenya nĩgetha injiri hunjio thĩ yothe ngũkinyĩra mũitũ. Kĩrora ũguo kĩona Peter agĩthiĩ Dameski, kĩguthũrana nake akĩrũnda, kĩmũtua mũhunjia, akĩhunjia maita 6 marĩ atũrĩte nao nĩgetha akinyĩrie ndũrĩrĩ ndeto. Ikĩrĩria itũ mũyo ũhoro haha naho arenda Petro ahingũre wĩra kwa ndũrĩrĩ. Peter aramwĩra nĩ mũini watho Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ ũtarĩ Mũyahudi. So ona kana akinye gwake, ona kana ingĩra kwa mũndũ ta ũcio. No niĩ nĩ nyonetio nĩ Ngai atĩ ndikae gũtua mũndũ ona ũrĩkũ mũndũ ũtarĩ mwamũre. Nĩ nyonetio nĩ Ngai ndikahũthie ona ũ. Hau nĩho twahonokeire, hau nĩho twaingĩrĩire ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ kũheana kwa indo. Giving ĩgĩtũma tũhonoke. Mũndũ akaruta indo nginya we Njeri, we Mwangi, we Wambũi, we Kamau wakinyĩirio ũhoro ũyũ nĩ Kornelio. Njamba kũmũria atĩrĩrĩ, rĩu mũgũtũra mũrĩagĩra ũheani wa Kornelio? Ĩtwa nĩguo mũkĩrĩagĩra, nĩguo tũmaga mũthiome, nĩguo tũmaga mũcande na mũcandurure, nĩguo tũmaga mũbatithie na maĩ maingĩ. Mwakinyĩirio ndũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũmwe ta Kornelio. Rĩu ikara ta hau ndore ũrĩagĩre Kornelio. Na nĩguo tuĩte ngũrĩra Kornelio, no niĩ ndikaheana. Mimi nakulia Kornelio. Na mimi sipeani ng'o, I will eat on. Peter akĩhunjia ũhoro, ngwendaga mũigua akĩrega akiuga nĩ mũĩ ndiagĩrĩire gũka, no ndĩmwathe ndigatue mũndũ ona ũmwe. Mũthenya ũcio tondũ tũtirĩ na time, andũ acio marĩ nyũmba ĩyo makĩhonoka othe. Kwanja wambe ũririkane Kornelio ndarĩ mũhonoku, ona angĩ akĩhonokirio no ndũ Kristo, akĩra mũndũ ũrĩrĩ na Kristo ndarĩ wa kwao. You could not even know about it. No indo aheanaga na kĩamũrĩra Ngai. Giving does not need a believer. Kũheana ti kwa believer. It's a principle of God. We mũhonoku kana ũtarĩ. Ndĩmũhĩndĩ mũrata wakwa mũno Mwarabu endagia spare harĩa Ngara. Ndĩmũheaga ũhoro wa mũndũ ũcio. Every Friday hwaĩ-inĩ hakoragwo andũ ta 30. Mũthenya ndamũria andũ aya nĩkĩ mekaga haha? Nĩ arĩa matarĩ kĩndũ, ahĩndĩ na waria, arĩa mafĩrire in life, arĩa mahana ta mangĩtuĩka street, mokaga hau Friday. Akanjĩra ti haha tu, mathiũrũrũkaga nduka cia hĩndĩ ciothe na mathiũrũrũkaga kũheo. Ngĩmoria mamaheane nĩkĩ? Tondũ nĩ twĩtĩkĩtie through giving nĩ tũingata nooks mawĩra-inĩ maitũ. Maingataga nooks every Friday. Na andũ acio matiũĩ Kristo, no nĩ moĩ principle ya Ngai nĩ giving. You don't need to be a Christian to give. You just only want to believe God. No mwĩamũrĩre. Amen. You'll give and give and give and give and give and give. Na nĩkĩo ngĩcũthĩrĩria mũhĩndĩ nĩ mũtongu gũtũkĩra na athondekaga baida ya 90. Kĩndũ kĩa mũhĩndĩ kĩendagio 99 199 399 nĩyo baida yake. Athũkũmaga ciringi he kĩndũ. Mũgĩkũyũ no atinde na commodity ĩmwe nĩgetha arĩthũkũma 1000 na akĩendie gĩcuma kĩmwe. Hana horimu watukorie. We need to change our mentality. We need to be givers. We need to give. Nĩtũrabatara kũheana. Na mũrute ciana cianyu kũheana. Mũrute ciana cianyu kũheana. No ndĩtĩire Ngai hanini tu nĩũndũ wa ciana ciakwa. Na ndiũĩ kana nyina wa marutire kana nĩ Ngai, I don't know. Tondũ ngĩheo mwe kĩndũ anyitaga na guoko, wamũne na guoko gũkũ ekĩraga haha. Akakũria kĩocio ngĩ. Na ya Linse ukamune agekĩra haha. Na ya JJ ukamune agekĩra haha. No ndangĩoya gĩake athiĩ. Agĩkorwo acio matirĩ kuo arĩa megũthakaga nake. Na ya etagataga hĩkara gake. Na ya Travis wangu. Twana tũrĩ megũthaka ũmũne tuothe. Twatũra atatũ. I don't know who taught them that. Which inside the school kana ati I don't know. I think it's something I don't know. I really don't know. But make your children givers. Ati no akorwo na pocket money ya ngiri na akore mwana ũngĩ nginya manyama marĩa maringagia cukuru ma breakfast kana kangĩ gatirĩ. You should teach your children to share. Na mũndũ mũheani
sit down brother. Mundu muheani ndaiyaga. A giver cannot steal. Ongeruta twana taku kuheana gatigatuka muici. A giver never steal. Number 2, pastor niguo ikare thi. Muheani ndahoyaga. A giver never pray. Tondu akoragwo iroto-ini, Kornelio arokerio toro ukira kwi mundu uroka. Givers mokiragio toro. Kuheana kwa Daudi nikuo gwatambiriirie Mũriũ Suleimani irathimo iria ereire Daudi. Nyumba yaku ndigathengio tawa na gutikaga gitu gia gucuria. Ni maundu maria unjikite. Nikio Suleimani arakorwo toro korio we. Indo ciothe ni ciakwa kuma iguru na thi ukwenda ki. Givers never pray. Hatire handu Sara athire ngurunga. Ici thiago cia mahoya. Aca ni mundu ariaga mugate gwake na kabaru ka gicau uguo. Akiga kuri mwana guku. Maka kihinda tariri kimeragia. Wakorwo mwana. Mutumia mucio ne muda hoya ta mwana. Aca heirwo kia hinya. Elisa komete gate-ini. Karia menyerete gatanda-ini karia keirwo. Kamura moko kihinda tariri. Wakorwo ngitute mwana wa kahi. You will pray and pray and pray, but nothing will happen because you are not a giver. Karai thie ndokai. Ngorekiana kumwira o. We niwe kiambiriria. Angikorwo we mwenyewe ndwiheaga ri. Akorwo we mwenyewe ndwitiritaga ri. Urahe ngaiki. Urahe ngaiki. Ndio maana tunajikuta warathimo hanini ugetuka mungwana. Warathimo hanini ugetuka mungwana. You are so selfish. Ni wacio ndago ta ndukonda guthina ndugathukie makeups. Ndukonda guturia maru mafiriri matikage eko. Ndukonda guthithina. Na nguo ya white kana ya purple kana ya ki. Ndukwenda guthithina. Ndugacambe. Taindaga githithino guku iguru. Ndukwenda kunoga. You are just selfish. Love yourself. Give yourself to God first. When ene kwe Ngai. Na wewe tuika wewe mwenyewe ni wiyendete ni ukwenda rwangi. The Bible says ata mundu uri ungi. Ate? Ata mundu uri ungi. Atoria weye. Ogwa githimi gia kwendana niki? Ni toria? Ungithondekithia mundu njuire ate kwa wewe ndithondekaga. Ungigorera mundu kiratu ate kwa wewe ndungigurira. Na nikio igwire ndera thuria priesthood na ningucokera ringi. Na nginya thuria agukumuona na kaga muri athuri nginya na gukubara. The way you dress up. Athuri me hiyo keti. Tokinya kure nguo njeru. Tokinya kure ya makiri. Kwa nguo nginya shara hivi smart. No ndikota kuikara na athuri mena tugotwana tukua muthanga. Na ni Nairobi no gekujite gona thutha. Taka kuwa muthanga nginya ni karito haha thi. Na cia ndehe. Nginya okeina ni ta thwariga wona mutingo yogu. No ni gotire huthire. Aca. You must be smart. Wazee lazima wawe smart. Uthioga kora athuri angi matwarite mwana cukuru na muka form 1 mathiete oguo wara uria muke smart na mwana wao muthuri ukona tare wa wira umagaririe mama ta muthuri wa wira ukira na mama ndo security uria ithe wa mwana hana na nyina hana o na murirora makanitha maingi tiga guku athuri makiingira kanitha ro ria atumia ao uria mahana nginya na makofia ta mangi mekiragwo ni mutumia we hawetagwo orio rogo maduri ye kofia kiguo gya kimaduri fulani na ndio muthuri wake ora mokite nake satira na thino kanu mwena omwe nyororo ni nyambukuru erero mwe ya mufuto etumeto na uthi wa white na mufuto wa yero athuri chekai yoguo mwati no kinya mwehumbe akweko mwati dan yes lazima ne kinya athuri mukwa mwisi matirigatha ikiuga ndenda athuri atatu tuthi nao handu William ngakoni athuri monekane ni athuri ya no ti kwerekereria uguo athuri mehuthagia tiwe hure gicati kia 40 mufuto wa 30 ex matatu driver mufuto twarithitie matatu miaka 2 ucoka ugura ringi ati urugamiti uguo na muthuri kanitha-ini mwanga wa bathi utareirwo vari yaku yothe wikirite igana ria 20 uguo igana ria 20 akona wikire mufuto wa kibao ria ithiini ni yake eti hapo kobore baba na 5 eti baba na kobore no na hendio mutumia akwe na nguo cia ngirinya njuire iki ni ya 3,000 ciana cia kuina turatu twikine twa 2,500 turatu we ni withe ni werekereirie you just not appreciate yourself wazee jipendeni Yes. athuri mwendei Yes sir. Bisa. Hema ndo itagetekera niki kona mutumia kona nguo aragura ciake na ciana me smart igicoka mucie muthenya ndicihure bagi ciothe ogicagi kwa mukuru jera mami nginya riria makadirikana oronani niro ikagiru utikiote kikoguo atukoraga mutumia na kiratu akinyeire iguru go mukanye urugamite
akinyite uguo nitakomboka renda komboka na muthuri we kirato geke gitingĩhoria thigara tondu agika thigara uguo ni ahia ndira marima maria merungu agikorwo we ndwiheaga ri ni ura expect uheane agikorwo we ndũngĩikara thĩ wĩtie ngũkũ nuthu ũrĩe ni ura expect ũgũrĩre mũndũ agikorwo we ndũngĩtiriti agikorwo cobi gwaku harĩa Gĩthũrai andũ othe nĩ moĩ gwaku nĩ Kisumu ndogo tondu ngima yambirie Januari 1 na yagagwo kuo wĩ gĩcagi wandu kĩota gũkorogeka mũcere ũguo ka nyama ũrĩe ngima thũkũma tona sinkini hake hata mekoro sinkini harĩa mũthambagĩria indo nja nĩ ũyũ nĩ yakwa no itira mekoro haha ũkĩgomera na tonya Gĩthumo ũrĩa kũu Kisumu nĩ gwaku ajia kwenda rĩu ajia kwenda nĩgetha hote kwendana wĩhe no heane no hana Kornelio atĩ araheana indo akahingũra mĩrango your salvation is a product of giving. You can just highlight that. Your salvation is a product of giving. Kuhonoka gwaku ukinyĩria ũhonokio waumana mũthuri mũheani mũndũ wacabaga humanity mũndũ mũheani indo teithia Ngai indo ciaku ũguo kuma rĩu mũndũ wothe kanitha ũmwe nĩ priesthood nĩ mũkanitha ũthĩnjĩri principle number 1 nĩ kwĩheana ũguo group ĩrĩa yũkaga haha gũtũhea Ngai nĩ ndĩretikia nĩ kũreana tondũ wa Bwana mũthenya ndamaringaringa ndagũthoma wa Bwana ndaringaringa wee nimejaribu kuongana na Bwana kabisa kuna Bwana tena kuna hao wetu tunaenda nao kwa hiyo ndio wote wale mshinde kwa kabila hao bora tukaenda hapana nini hali hao ndio kama hali hadi kufuka wako na dia nani webao okaile pasana akakira masoma na tuone kile Yohana Samido ukora tutanani Dia tak boleh naik dari berasal dengan kuasa. Boleh. You are serving God mongoni kwa mwanamke mwenye brother. Shoka tu fiu kana umeka kana mimi ke ni unatobushia futa. President wa mwana ni aina gani? President wa Kenya. Kwa sababu anakisia ndio kwa sababu tunapata mama na president. Alikuwa baba ni nani? Na mimi Baba. Wewe bado unaona wapi? Naona vitu mwaka huu sijui. Uko na mama ndani uko na baba wewe mwenyewe. Nani baba? Wewe ni mama. Wewe baba.
tutakubaliana. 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 Nasikia.